amarito ajitagwo gishika ithira na dena rugano na rugano ruru ri rwa mutumia na ke mutumia yo akoro ni ahikite kundu akwa ku ahikite ni ahikite miaka mingi muno ni mundu ahikite makiria ma miaka almost 20 Doru go doru yokele hori mudu mutumia ucio na ahikite miaka 20 ku ahikite ri mudhuri dari mudhuri na muhikitie dari athie kwao uthie kwao ti kuga ati ndathia gucera ndathiaga maundu moneka kuo ingituge kwina msiba ni athiaga tuge ringi kwina undu wina kuo na wagikeno ni athiaga no muthuri uyu ri ndari athie kwa mutumia wa guthie ni kuga atiriri ndathie ndari athie kuga ati ni ikoragwo na mundu uyu ndagiuka kumenya mucie ndagiuka gukirehe indo indo ta maundu ta macio ri mutumia uyu ri tondu ni akihikite miaka mingi ri ri mutumia ni ararora akarora akona ciana ni inenehire akona ciana ciao ri anake ao ri ona makiria kuhikania tondu makiria kuhika makiria ukinyia miaka 20 na ya ile tu akere ni arona rimu makimekiria gukorora 20 kigo ni arona marora 20 ri ni kuhika meguthie kuhika na muthuri ndari areringe areringithia guthie kwao ri mutumia uciaraga muthuri atiriri tugathie gwito ri riu hinde ciothe o aikara muthuri ucio mutumia uciaraga mutumia muthuri ucio ati tugathie gwito ri nake muthuri akaigana uturithie no turithie riu mutumia ucio ri arakinya handu nginya akona muthuri uri ta atenda guthie kwao na kiugo ni area ni araro maundu uria maikarite mbere akona ciana ringi no ihike no ihike kacihikanie riu ni kana ni na ume gugiikara uguo ikarite miaka uta 20 kiugo ri ni kuri andu ingi maikarite uguo kuri athuri aingi muno matoya matari mathie kuga kana matari mathie ona kuri atumia maimite kuga ati ati ni twagiuka na ringi magakoragwo nginya ringi ciana ni ihikire ciana ni ihikanirie no matiri mathie kiugo ni ukona andu ta acio kiugo mutumia ucio ri ni uragia mutumia muthuri wake tugathie ri tugathie ri tugathie ri no ri ndenda gukwira atiriri nikio ndakuhe rugano ru kuri andu maturaga moragie uguo na ringi kwao na gutiguthio na ihenya na ringi ona gutigathio gitumi ni ki tanu ukirora ri mutumia ucio utinda ukiuria uguo ri ungituiria tuiria ri tondu ningi wi nu ri baba wao ri niguo uciarite mutumia ucio ri ona ringi ndari athie kuria mamua waimite na kioguo ri agikorwo ndari athie ri kioguo na muthuri uyu ona akiendaga guthie ringi nake nio uguo aroraga uguo akona muthuri uyu ona ndagithiete gukiracia kuria mamua waimite kioguo nake ndangiraciria mutumia uyu agacoka ringi ri onake ngai ni akiroraga kana maundu ni maikaraga he sentence tugaga atiriri ikaga mundu uria ungi uria ungienda gwikwo kiugo riu ri mutumia uyu ri agirwo ni kumenya ati baba wao ri ni gwikwo arekwo uria ekite andu aria angi baba wao ndaracitie kiugo nake mutumia uyu ona akiendaga aracirio ndangiracirio akiendaga kwao guthio gutingithio tondu baba wao ndathie ndathiete ni ciugo icio irahinga muturire-ini wake ati maundu maria wendaga wikirwo ri ikagira andu acio angi kiugo muthuri uyu tondagithagithagithite kuracia ri onake ngai ndangireka muthuri ucio atwarirwo indo atwarirwo indo na ndagitwarite kiugo ni kuri no ndu ta ucio na kiugo ndu ucio ni ukoretwo kindu tondu umwe undu uria ungienda gwikirwo ikaga andu acio angi kuri andu matathiaga kurora aciari ao na tondu matigithiaga ri kana ringi matimuikagiria kanyamu kiugo matikagiria matiroraga aciari ao akorwo matiroraga aciari ao onao matikarorwo tondu matiarorire aciari ao uri kahindaga gakinya ukarigagwo atiriri ini ki ciana cia mundu fulani itokaga kumucerera wagiriirwo urore atiriri mundu ucio ni athiaga kurora aciari ake mundu ucio ri ni aroraga aciari ake angikorwo ndaroraga aciari ake onake ndakarorwo tondu o uria wendaga gwikirwo na wekagira andu aria angi angikorwo andu mendaga ringi ta riu tuge atiriri ta riu ni kuri ringi andu makoragwo na tuge ta pasta ringi ukakora family fulani ndithiaga kuona mapasta maria mangi kiugo nao pasta wao uria megukorwo nake ndagathiaga kuonwo gitumi ni ki tondu onao matithiaga kuona pasta wa andu aria angi matithiaga kuona mapasta maria mangi kiugo nao hindi ria makagia na pasta kwao gutiri mundu ugathie kurora pasta ucio tondu onao matithiaga kiugo undu uria wothe ungienda gwikirwo ri ona wekagira andu aria angi angikorwo ni wenda gukaroragwo ni aciari aku ni ciana ciaku ri ona wera ora aciari aku angikorwo ni wenda gukaracirio ri ona wera racia kuri andu nao makoragwo atiriri
rege ta mutumio cio rege ni ona na ni irane ya ni irane ne ha igukire na wandu angi makoragwo maracagia hinderia makurire kiugo nao makaracirio hinderia magako magakura na magigikorwo matigukura ni megukuo matagukurite ri matikaraci matikaracirio kuri andu magetagirira mundu arware gathuri gakirwara kana mutumia akarwara akarwara hinderio atari na nginya hinya wa kuri indo ri niguo rareherwo indo akewa te hime hindi tuoka. Kiyo nawe umenye ati, unawe kare heru hindi yotari na magego maku, makuri ya mudo ni atuari no ito hindi ya munini. Mudo ni ya ke maudu maria mothe agia dagu ikuwa hindi ya munini. Chogo shiwe isio gwada uki njero wano nuruwa mutumio shio hau. Na juge ni toko di nabere na kuwaria ngano, kuina ngano nyiki toko kuwaria, kuina maudu maikima kuwaria, mugia na mahinda mega. Thank you.